kunde mundu gwitwo Maina kihumo ni agatutirithia o wega twakitereta ciĩgie uteti na utongoria na ni thini wa ikereka rio toria ngwirire kiriko ni thiri no ndiuka nigetha tuhote gukorwo tugikiaraniria na otorio kiwe wa mwambiririo twendaga kwambiriria tutaukitwo miri itu iraikara atia kugwo umuthi turungaga ciĩgie ugima mwega wa mwiri na muthenya wa umuthi tukwariria undu ukoragwo na ni tautata kana gutimenyekaga ni atia tondu mundu igaga araturwo ni mahindi uria ungi ukaigani araturwo ni mugongo uria ungi ukona riu miikarire ni anjirie guikara fane ni anjirie guthie ta ngari itute center board no ndagitari anjira ni mathina ma munyiginyigi na niguo wetagwo spinal cord na mundu wetwo Dr. Ann Kamuge thiini wa studio citu kuo no gututwariria ikinya gwa ikinya na mathina ma marehagwo niki ni miikarire ni mirire ni miaka tondu miaka igithiaga na njira miri ni thiaga uguo igatwa igera iyo ta ngari kuo ni gututariria niki gitumaga mathina maya moke na mangerigitwo atia ni aria njika therapy ria physio na physio no anyway ni gututariria kuguo karibu sana wakwa ndu akiri wa munyiginyigi no ni ndagikirwo physio ndagitari horo waku Good morning. Ni gukena. Urari mwega thigo kututiona ni hakuhe nginya ngwire Merry Christmas. Ndi hara tukwanjia ciothe ni tuciuge but we thank God we are all well. Yes. Ni tondu mwaka umweru ri turona maundu meru maingi. Yes. Na we mwega, you look very good. Thank you. Niguo. No ngwenda wambe ukimageithie. Yes. Kumera wetagwo niguo tugithie na mbere. All right. Niguo. Mwiroreri wa Kameme ni ndakugeithia rucini rwa umuthi. Ngwire ritwa njitagwo Nyokabi wa Kamunge ngoragwo ndi ndagitari guku mucii wa Nairobi. Na umuthi aria matanjui ndauga njitagwo Nyokabi wa Kamunge na ndi ndagitari guku Nairobi. So umuthi ri ni murona haha haitu mbere ri hena tugitaga gi skeleton tugukorwo tukiaria uhoro wa mathina ma munyiginyigi na twari uhoro wa munyiginyigi ri tugukorwo tukiaria kuma ngingo-ini nginyo haha twitaga njikariro. So muikare mitambo-ini mpaka tutamaliza. Niguo. Yes. Karibu sana. Na wewe ukiri na kiuria o giothe kigie munyiginyigi kana kiuguo ruo orothe uraugwa no ukorwo gitutariria kana utwandikire hara thini wa Kameme TV Facebook page itu nigetha twakorwo tugikiranire na tugucokeria. Ngwira ino ni free consultation by the way. Koguo we hau no ukorwo kiuria igo githondekerwo thimu-ini no ukorwo kiuria ndu ndagitari agucokerie na ngwenda twanjiririe guthathaura ndagitari tondu tuigwa ndaiga he mundu gaga ni aturwo ni mahindi he mundu ugaga ni araturwo ni mugongo koguo ri twari horo wa munyiginyigi ni haturaga kana mathina maya ri makoragwo meha hasa. Okay. Yes. Ngwiciria ngwanjia na riri na mbica ino itu guo turamiona niguo tugukorwo tukimita skeleton ya munyiginyigi. Turamita skeleton ni tondu ina mahindi. Okay. Na twari uhoro wa munyiginyigi ni kumo haha ngingo-ini mbica itu ni iratuonia gaka ni kapati ga kiongo na haha thutha. Okay. Tugoka haha ngata one haheragwo mundu agiaga ngata niguo ni goka karoneka haha. Tugaikuruka kidogo twina iria cietagwo cia ngingo-ini. Okay. Ni munyiginyigi wa ngingo-ini ucio niguo twitaga the cervical spine. Cervical spine. Okay. Yes, the cervical spine ucio ukoragwo na tuhindi mugwanja. Okay. All right. Na hau hena tuhindiri ni marona tunyamu twa yeru tuikurukite tutu nituo turakorwo tugituonia nerve iria ikoragwo igeikuruka thiini wa munyiginyigi. Koguo ona haha ngingo-ini ri ni tukoragwo na nerves. All right. Tuikuruke kianda twakinya haha riu twathi kuria twitaga githuri-ini ira twitaga the thoracic spine na thutha riu na haha riu baru cikoragwo ikinyitana na thutha iyo niyo yitagwo the thoracic ni githuri na gikuyu. Twaikuruka tugoka riu munyiginyigi uria tukuagira mirigo naguo uyu wa githuri-ri ukoragwo wi 12 tugaga T1 all the way to T12. Okay. Naguo no ugiaga mathina maguo na twathie na mbere tugigithathaura tuge ni mathina mariku koragwo kigia. Twaikuruka kianda haha niho andu aingi makoragwo makiuga ni maraturwo. Koguo andu aingi makiuga ndiraturwo ni mahindi. Kaingi andu aingi makoragwo magiturwo ni munyiginyigi uyu nginyo haha tuikaragira thi naguo na riu niguo tukoragwo tugita the lumbar sacral. Tondu we haha the lumbar iria ithano na the sacrum na haha kianda haria tuikaragira. Now munyiginyigi uyu witu ri nyanji rugongo
tuge mathina maria monekaga thiini wa ngingo ungimenya atia mathina mau ni maroka tuge mathina maria makoragwo thiini wa githuri turikiririe na mathina maria maingi makoragwo thiini wa mugongo uyu maugaga ni maraturwo yes koguo mwiri witu naturally spine ya mundu wothe ihana uguo mundu nomo tondu tugikoragwo na the medical conditions iria ikoragwo andu makorwo mena spine itahana to twarehe ona mwana koguo ora yakura niguo thiage ora akurite noguo thiaga uraihite no nenehete ku accommodate mwiri so tugatiriri munyiginyigi uyu niguo koragwo unyitite skeleton ya mwiri guku kungi ni tondu tutu ni tuhindi alright maya ni mahindi ma honge na riu ni kuri mahindi maya tugaga mananja ta ma moko kuma ciande-ini kwina mahindi maya ma githuri-ini maria tukoragwo tukiuga the ribs kana iria tukoragwo tugita githuri baru na riu kwina maguru-ini kuria kianda na utereke tuthie haha ngingo-ini nonsense ni tondu andu aria metagwo kuua kana andu aria makuaga indo nditu muno ri nio magiaga thina uyu wa munyiginyigi uyu wa ngingo yes toga ni C1 all the way to C7 ina tu mahindi mugwanja no nerve ikoragwo ire inyanya na hindira twagia mathina ma munyiginyigi uyu wa ngingo-ini ri ni mathina ta mariku wa mbere no tugie na kindu gitagwo vertebrae fracture ati no tugie na fracture kana kuneka gwa tuhindi tou tondu riu gaka niko kahindi o toria kuguru kunekaga ona mahindi ma ngingo-ini ni maunikaga but it's a very rare case titana guku kianda tondu ni tukoragwo riu twi tunini na tugakunikirwo ni nyama nyingi iria tukoragwo tugicieta the muscles now function ya tuhindi tutu ri ni gukunikira kindu gitagwo discs disc ni ga sponge karia gakoragwo gagi separate ihindi ria iguru na ria kianda and according to our spine ugwe hana ri disc ni tukirathi tutu murona tuikurukite tutu clear so tutu ni tuo tuhindi tutu twa white na gatagate riu niho twene ria njugaga maita maingi etagwo the disc koguo tuhindi tu ri disc yo ikoragwo iri ta shock absorber shock absorber ni yakuga atiriri ngingo yaku ni umihuthiraga maita maingi ni ugaruraga ni ukagwaithagia indo mirigo miritu niyo egiragiriria shock absorber no ya disc niyo egukorwo ekigiririria tuhindi turia tutikanyitane na tutikage na kindu twitaga trauma kana wear and tear now moko makure nimo twitaga the upper limbs mokaga makanyitanira haha ciande-ini na ciande ikaingira thiini wa munyiginyigi uria wa ngingo riu koguo riria twagia na thina wa ngingo ri ngingo tie gukorwo ina mathina mekuoneka kuria kunyititwo so what does that mean at riria twagia na thina wa disc ici cia ngingo ri andu manjagia kuigua kuganda kwa moko ruo rwa moko na kuigua tora thecwo moko maundu matatu moko riu ndari uhoro wa guoko ri ndirauga from the shoulder all the way down ciara-ini ciaku so no ukorwo kiganda any part kana ugande guoko guothe kana wigue guoko guothe ni kuraigua ruo kana guoko kwage hinya kwi angi meguka maugi atiriri ni kara-ini twara-ini kuma the wrist gucoka na guko ni kwaraigua gugithecwo ungiaguka uge ni kunogerera ciande-ini alright wigu kuri mukaigua makano makano nekio kiu ndiretha makano uraigua manogete na ndurutite wira muno ni kiroko andu magiukira uraigua makano manogete tora irio gikuithio mirigo one na uraire toro so that was the period ya rest no wokira unogete gitumi niki ngingo-ini tuhindi turia ri maybe our disc ni twikire ya gukomerwo ri thina riu ukoneka kuria nerve ithiete so ni interesting no korwo urathecwo moko raigua ruo moko no thina wi ngingo wa ngingo alright no still thina wa moko no ukorwo nyama iria ikunikire ici cietagwo nyama cia makano ri nacio no ikorwo ina thina na niho tugaga ikoragwo na kindu gitagwo muscle spasms kana iria tugaga kunyitana kwa nyama iria so cinginyitana ri again our nerves tondu igikireire kuu nigetha ciuke nginya moko-ini ri again ni tugukorwo tugi experience the same problem ta disc igikorwo ina thina ucio nimo mathina maria tukoragwo tukiona hindi iria munyiginyigi uyu na niho mentionire andu aria makuaga mirigo meritu
Tare metagwo kuwa kuria gikomba areigirira amagira waru ikunia ria kilo 90, you know, acio nimo magia thina uyu. Another cause no igikorwo road traffic accident, maybe no waguthana na ngari ira tuga head on collision, kiongo nikio gikoragwo kiri kia mbere gia kutingizwa kuinio na gucokio. In that process tukagia na impact, diski cito igatuika cia guthuka hamwe na nerves. Ucio niguo mugongo uria witagwo wa the cervical spine wa na rugongo, wana rugongo kuma ciande-ini gucoka na rugongo. Now let's go kuri munyiginyigi wa baru-ini, na niguo riu tureta thoracic spine. Ucio naguo koragwo wi 12 tugaga T1 all the way to T12. Ona nerves tucinemaga na the thoracic spine, koguo nacio tugaga T1 T2 all the way to T12. That is the vertebrae na iria tureta the nerves. Now ni mathina mariko makoragwo andu aingi. I give a very good example ya atumia riria nyona mauga moka makauga nduragirwo ni haha bra ikiragira hatwahagira haha niho araturwo raini iruhaya wohagira nima. Yes. Angi nao makauga ni mararemwo ni kuhuhia hindi ria mathina mau maingira. Na mathina maya no ta maria njaragio horo wa arthritis, ati tuhindi tutu ri ona tuo ni tukoragwo na joint. Okay? Na citagwo the facet joints. Joint ciena haha thutha, maybe I can turn nigetha makorwo makiona. Ithe ndona uria tuhindi tu tukoragwo tukingirana na thutha. So ni tuformaga joint haha. Gwicira kamera itu ni ronania wega. So joint icio nacio ni igiaga na arthritis ira tugaga degenerative arthritis. Ati uria turathi tukurite ri tuhindi turia ni tuririana, koguo ni turigiana ruo. Na riu tuhindi twa haha muno ri ni tugiaga na kindu gitagwo osteophytes. Osteophytes ni kuga atiriri ati hindi riagia na wear and tear. Ni rigeragia mwiri ni ukoragwo na physiological process ya gwicokereria ri gukagia na too much mineral deposition ya iria twitaga the calciums, tukagia na to spikes, you know, turaguthesa. So the moment you turn kahutie nyamare kana kahutie nerve, wigua a very sharp point kana pain thiini wa githuri giki na hau thutha. All right. Ruo rou ni rukaga nginya na mbere. Turario horo wa munyiginyigi. Now those are now the common problems. Riu nitu ikurukerere nonsense hari thina uria munene ukoragwo na andu aingi thiini wa mugongo uyu wa jikarira. Na ugoda tuhaya tesho tondu ngiciria hau niho akuite mburi tatha hari andu othe. That's true. Yes. Mweri wa Kameme TV twagithie na mbere turaria uhoro wa mathina ma munyiginyigi mara magikoma kunyitite na ndagitari na tutari munyiginyigi wanjeti haha ngingo-ini ugaikoroka all the way nginya haha jikariro, na ne tutariria ngingo na mahena mahindi maigana ate na haha gatagati-ini na uria ungiigwa gutheca theco. Na riu ndenda tuke nigetha tuke mugo kana munyiginyigi wa kera ndiriga mugongo hari hako hakuire mburi tatha. No tugithiaga na mbere kana no urie kiuria giaku tondu ngwiraga wina kiuria giothe no ukorwo giteithikira haha, na ni kundirikania no ndirakunengeria ciringi 1,100, ciringi 300 ona kana ciringi 10,000 cieta bonus. Uraigira haria thiini wa M-Pesa yaku haria he pay bill ugekira pay bill huthu muno makiria 137171, account name ugekira kindu gigwitwo Demo K na ciringi ni 99 na ningo kunengereria ciringi 100, ciringi 300 ona kana bonathi ya ciringi 10,000 ugaikara ukinengagererio o uria mahinda marathie, na ona we hau no ihotania 100 ciringi 300 as well kuringana na kuria ukirithiri wa bururi witu wa Kenya. O mundu wothe no wakorwo agikihotanira. Now Thika Institute of Business Studies ni marakungwira miaka gibao ya urutani wa gikiro kia iguru, na riu ni mehotanire thiini wa sector ya technical education kuria marathomithia makiria ma kothi 90 iria ni accredited ta hospitality, ta business, IT, fashion, interior design, social work na community health, hair dressing na beauty therapy, engineering, mass communication, kothi ta journalism na driving classes. Lecturers at Thika Institute of Business Studies ni qualified na indo cia guthomithia ni cia gikiro kia iguru niguo makahota kuheana githomo gia gikiro kia iguru.
ukawiyandikithio mothe ihinda riri mena intake ya January 2024 na ni undu wa horo makiria no mandikire email kugerera info@tibs.ac.ke kana mahurire thimu namba ciao ni 0715 0672 72 0715 067272 kana 0793684897 0793684897 Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Araniria na muthenya wa muthi nigetha ote gukorwo ugigithomera kothi icio ciothe ndagigutariria muno makiria na thogora mwega na twikorwo tugigithie na mbere nigetha tukorwo turata ukwo uhoro wa mathina ma munyiginyigi muthenya wa muthi tuna ndagitari Anne Kamuge agitutariria na riu tuma haha ni twarikia na haha gatagati riu uyu tuira ni lamba sacro haha andu maigaga ni ndirario ni mahindi ni ndireka atia haha riu niho wakwa na niki hakwa hakuite mburitatha haha kianda. Okay, one thing niho hakoragwo hakuite mahindi mana kianda. Okay. All right. Half ya mwiri guikuruka na kianda nimo makoragwo makuite. Okay. Number 2, nomo makoragwo mahausite kana manyitireire internal organs ile ikoragwo thiini wa the pelvic region. Koguo no ukorwo wina mathina maige icio organs ciana thiini riu ciana thiini no ukorwo ni mahindi maya mena thiini ciothe ire onekera haha uguo. Okay, so uguo ni kuga atia so pelvic twaria ginya njira ya uciari twaria ginya na nda tucoke gwiki kinyamu giki gitu I will turn nigetha mahote kuona. Okay, uguo giikarite ri guku ni nda na mbere. Okay, na kuona guku thutha ri ni mugongo na thutha. Sawa sawa. So etroga ino niyo eretwo lumbar sacrum. Gaka ni kang'o ikara gakoragwo na hau between the buttocks na hau thini na yo lumbar niyo eno na rumba. Okay, so mahindi maya mokaga makanyitana munyiginyigi ugoko kanyitana na maria twitaga the pelvic bones. Maya okay. Now the pelvic region kana cavity niyo enyitite organs like the uterus, fallopian tubes, reproductive and part of the intestines. Ciothe cukite cikanyitwo haha. So that's what I was saying, gugaga atiriri ati no ukorwo wina mathina mangi makorwo makiumrehe thina mugongo-ini witu. Hamwe riu. All right? Yes. But no to turaria uhoro wa munyiginyigi ri. Twambe turiganirwo ni mau, riu tuthie kwi munyiginyigi. Yes. Nonsense ungirora bica ino yakwo gwe hanai. Tuhindi tutu ni tunene. As compared. So twangingo-ini tunini tukanenaneha. But when come go thiri makanenaneha. Bigger, biggest. Githungu ni gioka. Bigger, biggest. Na noguo nginya iria cietagwo the disc. Bica itu ironania disc nicio ici tukirathitwo. Ona disc cio no nene. Kuonania haha ni hakuithagio a lot of weight na a lot of physiological process and activity. Irathie na mbere. Yes, ke anatomy uria yakitwo. Icio niguo cikoragwo riu cihana. Now, haha rugongo ni ngwaritio horo wa disc gukorwo igikomerwo. The moment twagia na disc gukomerwo, I hope this will turn, igiaga na kindu gitagwo herniation kana kumira nja. Gitumi niki sitting position citu ria tuikaraga thiri tutire etiquette. Ukaga gaikara thi ori mwe pa. Hoyo ri guikara thi atia ndagitari. Ukakomanira magende guikara thi. Oni ri uga ndoge kwirekia gwa ndu. Wirekia ori mwe munogu. Utondu wi munogu. Na hindira woka waikara thi uguo ri toto tokaga tuga complex. Ala? Ora? Okay. So tugakomera disc itu, that is one. Number 2, tugekora twina a lot of weight around this area. Ira tugaga the circumference weight, maguta maige. Okay. More than no mari uka create tension, tondu mena guku abdominal cavity, magushie na mbere. Disc itu nayo negucagia. Igatuika herniated kana eka bulge. Kuo onoritu munene wa mwiri rwe gwati hakinya ni haha. Hakinya ni hau. No ugie mathina ma munyiginyigi ni undu wa weight. Ni undu wa weight. Okay. That is number 2. Okay. Number 3, mugongo uyu noguo tukuithagia mirigo. Twamba twaingirira andu aria makuaga na haha. Acio kaingi mako mari arume. Makorogo mari arume. Tondu arume ni hinya muno maigirire ona atumia western. Na atumia western ni ma. Ona mutwe impact eguka ngingo. Okay. Number 2. Riu ithue guku central ri tukuaga indo cito naki? Go merigo ya mai mwana mitungi iri
mwana akuagĩrwo ha nĩ hake ona kũrĩ kuoherwo haha rĩ mahĩndĩ maya mahonge nomo magũikarĩra mwana ũcio no ho arĩikarĩra so mahĩndĩ maya tu tukamarutithia wĩra mũingĩ koguo kũrutithia wĩra mũingĩ ta gũkua mĩrigo kũrĩrehe thĩna wa disk ici na nĩkĩo wonaga thĩna wa mũgongo gũkũ thĩna wa mũgongo kaingĩ wonekaga from the age of 50 gũthiĩ na mbere. But even now nĩ tũrona andũ very young makĩgĩa na thĩna wa mũgongo ũyũ nĩ tũkwaria no mũthĩ ndenda kwaria mũgoturwo kwa mũgongo ũyũ wĩtagwo the lumbar sacrum nĩ ũndũ wa ũkũrũ age. Ona oho rĩ tũtoho kũinamĩra nĩ nguo ũinamĩrĩire ũkĩhũra nguo ũgĩthambia nyũmba so nĩho ndauga personal activities mawĩra marĩa ũraruta ũgũtinda woinamĩrĩire 2 to 3 hours ũkĩrĩma ũkĩhũra nguo yani you know no mũgongo ũrĩkũ ũyũ na ũngĩrora mũgongo ũyũ non-seized nĩ ũkũnjaga you know o ũrĩa woinamaga ndũkũgwa okay nĩguo wĩkũnjaga so wainama wacoka wokĩra o rĩmwe na kĩndũ kĩritũ weight ĩrĩa yothe yatuĩka bared na mũgongo ũrĩkũ so our disc nĩcio ituĩkaga affected vertebrae tũhĩndĩ tũtũ natuo rĩu tũkanjia kũgĩa na wear and tear na degeneration o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte koguo rĩu tũkagĩa na mathĩna ma mũnyiginyigi ũyũ now the yellow to things mũrona gũkũ rĩ ici nĩcio iria twĩtaga the nerve roots rĩu nĩ mĩri ya nerves tondũ rĩu ĩrĩa twĩtaga the spinal cord this is the spine the spinal cord ĩrĩa ĩkuaga information ndagũkunya rĩ information nĩ atũmwo all the way to the brain now what carries that nĩ ĩrĩa ĩtagwo the spinal cord thĩinĩ wa kĩnyamũ gĩkĩ so one of the function of the spine is to house kana nĩ kũiga the cord ĩyo thĩinĩ ĩrĩa ĩkuaga ici tũreta the nerve roots now nerve roots haha cingĩtuĩka cia gũkomerwo rĩ tũgĩaga mathĩna kũ tondũ rĩu kũrĩa thibitarĩ nĩ tũkaga tũkona patient okauga ndituragwo nĩ mũgongo niĩ mathĩna marĩa mandehe rĩ nĩ kũganda magũrũ gũturwo nĩ ciero na kũigua magũrũ mau matirĩ na hinya no ndituragwo nĩ mũgo so ĩtuĩkaga very tricky kwĩra mũrwaru thĩna ũyũ umĩte thĩinĩ wa mũgongo akauga mũgongo ũtaragĩtura ndagĩtarĩ so kona mũrwaru ũcio nĩ akona ndũramũthondeka ũrĩa kwagĩrĩire so let's demystify that thing tuge atĩrĩrĩ nerves ciaku rĩ cikoragwo ikĩ-originate kuma kwĩ mũgongo ũyũ nĩgetha cikũrũke mwena waku wa right nginya kũgũrũ-inĩ na mwena wa left icio rĩu nĩcio tũira tũreta nerves na one of the major nerve ĩrĩa ĩrutaga wĩra mũno nĩ ĩrĩa ĩtagwo the sciatic nerve na nĩ harĩ ĩrĩa kodi itũ yathira rĩ nĩ tũgĩaga na branch twa nerves tũnini tũingĩ tũkoragwo tũhana gĩcunjui kĩa the horse barathi mũtang'we wa barathi ũrĩa wonaga wĩna manyoya maingĩ rĩ haha ũguo naguo nĩguo tũkoragwo na nerves nyingĩ ka region kau gakoragwo gagĩtwo caudo inguina nĩko gakoragwo rĩu gagĩsupply thĩinĩ wa pelvic nĩ tugire ciĩna organs koguo icio nerves nĩcio iretwara na kuona gũkũ magũrũ rĩ twĩna ĩrĩa twĩreta the sciatic nerve disk citũ ciakomera nerves icio rĩ mũrwaru witũ egũka thibitarĩ akiugaga atĩa kũganda kwa magũrũ no akorwo akĩganda kũgũrũ gwĩ guothe na ndari ũhoro wa kũgũrũ rĩ nĩ kuma rũhonge-inĩ all the way to the toes nginya kũrĩa ciara twa magũrũ so no akorwo akĩganda handũ hothe wĩ guothe kana no akorwo akĩganda at a particular place depending na nĩ ka nerve karĩkũ affected so no agande kĩero no agande gĩkere na haha thutha no akorwo akĩgĩa iria twĩtaga muscle pull kana imũng'a thĩinĩ wa ciero ciake kana kũgũrũ guothe kũgũrũ kũu no kwage hinya agakorwo agĩkururia na no akorwo akĩigua ningĩ agĩthecathecwo kũrĩa magũrũ thĩinĩ ĩrĩa tugaga pricking pain kana burning sensation tũmaũndũ tũu tũraria ũhoro watuo rĩ tugaga nĩtuo twĩtagwo the red flags iria ikoragwo ikĩonania kũrĩa thĩinĩ rĩ something somewhere nĩ ĩrahappen kana nĩ ĩrathĩnia nerve citũ kũrĩa thĩinĩ koguo ũcio rĩu nĩ haha rĩu mũcio wa nathĩ haya
Nijue of course ni gukwithia waiga mirigo miritu na weight as well no miaka orio ragithie yes ngode twario horo wa meikarire tigaru ore gukirekia tu sitting positions tondu thaici of course he mundu rerorera we tigukua kuaga mirigo kana ki no ni mundu wa office ni guikara thi twaguo ni guikara te na meikarire itu ni affect mathina ma munyiginyigi. That is true. Nowadays twina sofa set mithemba mingi muno kwire ile to incline so zinatupatia starehe sana ndira tuikarite soft life yo nera tuika ya gutu affect tondu tugaga the moment you sit down waikara thi wagirwo ni ku form anango ya 90 what does that mean 90 yari uguo so the spine igakorwo is straight and then maguru magathi uguo gakorwo we straight you form an angle ya 90 so the moment wa slide ri waikara uguo ri ni kanyamu gaka ni kugatha wagatha uguo wakunura na haho he gatha and our nerve ni etwikaga affected that is it ni kumithondeka kuguo tutiga wikara uguo tungarite and remember ngimangaraga makakomera haha ngingo riu uri ogutwika affected ni uyu kugucio okay and that time ungarite ri you are busy in the computer or you are thimu-ini yaku koguo concentration yothe riu ino yothe raga thoguo you understand ura tukomagira gati haha piro muisho that is one. Number 2 goikara thi tiga goikara pa pole na mutaratara tiga kuguthithia mugongo uyu. Okay. Now that is on goikara thi. Kuruta mawira ri totoga another factor irarehe thina uyu ri ni mawira maria turaruta. Tugaga wikarite giti-ini kia office ri table yagu yaguru ni gukorwo at arm length. Nduraina mo na ndurahanga. Waguo no wikara uguo comfortably. Ono kihura kindu ta nguo ndwagirwo ni kuinama. Kuguo ara wigirira handu iguru reke ngwire andu amaigagira nguo iguru meragwo ni athayu ana ndenda reke othaye no sicio ndadange tondu ru hende twiigagirira iguru tene tondu kuinamira ni kwiminoga ni wiguaga kaundu ukoragwo utharikagirwo gutharikirwo. That is true. Okay. The other thing taruga ni uraruta wira wa kuinamirira ta tukirema kana tukiuruga tumira icembe rina guoko kuraihu tiga kuinamirira kuruga reke huthire icembe iraihu. Last but not the least ni ukioya indo tuge ithino wa hura nguo ithe to ule lift ugakanike kana ugeke atia wagirwo ni gukorwo ki bend your knees maguru mokire kwanza wena kirioroya then mugongo horera wambe wikia ru ni kuya wambe uinamiria twoyaga murigo atia you bend the whole body. Yes. Udrauga the opposite should be done. Bend your knees like you are squatting maru ne kumauna ora mauna. Okay? Pick kirioroya. Amuka then you stretch up. Yes. Okay. Yeah, hindi gukorwo rugo ke balance weight yaku. Tondu ria woya oguo ri weight yothe shokaga haho. Koguo shokaga kahinga mahindi mariku maria. Yes. So nitauga atiriri nonsense tondu hani ho ndenda to concentrate muno. Yes. Ate mathina maria monekaga hindi ria wagia na thina wa munyiginyigire ni kuganda kwa maguru no ugande meri no ugande kumwe no ukorwo kiigua ruo maguru mau na no ukorwo na kiria tugaga weakness tariu kiroko-ini ungikorwo komete muno ri ugithie kuma riri-ini ri uraigua maguru mau matire na hinya maguru mau ni marito mau nimo maundu maria tukoragwo and the same time o thina uyu wa munyiginyigio ni ukoragwo giturehera kuheha nginya kwa maguru ni tondu ria nerve cia twika cia gukomerwo ri nerve no cio itumaga circulation etwike ya guthie na mbere. Okay. Yes. Okay. Haya kuguo no ukorwo to nginya wiigwe ruo uguo niguo renda kuga. Okay. Nigetha ukorwo kimenya thina wa mugongo wiho na nikio wonaga no nginya tuhurithie mbica ta ya CT scan kana MRI iria gukorwo pick the disc the vertebrae na ikorwo ikioya the muscles together with the nerves nigetha tuone thina wiha hasa. No riu ni uthiaga ugakorwo kiruta like in the rural areas tagitari ni turutaga rural areas kuria gutari na mbica icio nene na drona haja ya gutinda ugituma mundu Nairobi as a doctor ikoni uthomete ri ni ugukorwo kimenya nerve na iraruta wira hana koguo kakiugaga hana niho haratura ri in your mind ni ukorwo kimenya ni nerve fulani ni koguo nigega guthi ugagitariria
uri urakigwa wita murwaru ni ugwatire kaundu waiga mathina kaingi maya ri manjagia 50 guthie na iguru haha niki kuguo tariu mothe no kongina mira na mathina mage kuoneka thaa ici Keo gikuyu tugaga atiriri ukururiria go nyinyi uguo ni kuga atia mara mothe warutire ri no ma savings ciothe ukari ukuru-ini uriku hindi ria wakuaga mirigo miritu we munini ri twagiaga na kindu gitagwo wear and tear tuhindi tutu twathia tukirikaga kahora ni undu wa activities iria uraruta number 2 o uri urathii ukurite ri ona ngothi ndwe no icenjagia tukagia tumigonya njuire ikanjia kugwa etc noguo nginya tuhindi tugia na kindu gitagwo degeneration turathio na tukinyihaga it's a good example no ta ngari padi cia ngari ri the more you use ngari iyo ri padi ya no gwithiaga ithire ona ici no padi ithiaga ithirite o uguo na guthira guku ni atiriri kahindi gaka na gaka ri ndona haho mwirore witu arore haho uguo ri niho hanjagia guthira hau haha riu haha hena tari clear white gaka oka white ona kena turimarima white kau niko kanjagia guthira na niko riu tureta kahindi he condition dana thomithia itagwo osteoarthritis iria tugaga ni wear and tear ya joint ona mahindi maya njugire mena joint na mune mathiraga wear and tear no ni yukaga ni undu wa kindu gitagwo deficiency ni ria mwiri waku waga kiria kirauthondeka mahindi mathondekagwo niki minerals and vitamins, okay? Minerals ni ta calcium, magnesium, icio ciothe. When calcium yatuika depleted kana yanyiha thiini wa tuhindi tutu ri tutuikaga very soft. Koguo kahindi kau ri nikakwanjia gutuika spongy. Okay. So kakahihinyana diski turuwe kanyiha in size. Okay? Ugo niguo riu twaragio horo wa degenerative conditions. Yes. Okay. Na I wanted to add something. Uria njugire atiriri ati thiini wa munyiginyigi uyu ri haria spinal cord ethiragira ri ni tugiaga na so many nerves nerves icio riu nicio ituikaga distributed kuri the pelvic organs nacio ingikomera ri twanjagia kugia mathina ta mariku urine retention ukona mundu ucio ni aremwo ni guthiaga fata kana ni kioro kinene kana ni age makagia na mathina ta constipation tondu digestive system ni atuika affected age ni mekwanjia kugia nginya tumors kou thiini riria nerves iria ciagia na thina tondu o nerve ina function yayo thiini wa the pelvic organs mwiri ni unyitani na no ku mention dimension twiri there are so many things maundu maingi age makaremwo ni guthuguma amwe makaremwo ni guthie kioro sexual ability gathie all those because of the nerves iria njaririe nacio gwenda tukire tondu mathaa maitu ni magukire makinyite no tugicokereria ri gwenda atumia ni tugomagirwo muno area no ndiuka ni tondu wa kunyitana na reproductive health itugakora kwina matondu maingi unonaga mutumia na kahinda rimwe ni araturwo ru karigo thiruo ro roima munyiginyigie kana roima ku this hena ruo rwa mugongo ruo serious ni tuguka hau twariririe no murari kitombe tugiikirie na ni tuthite na mbere na kwaria ciegie ruo rwa munyiginyigi kana mathina ma munyiginyigi tugo ndagitari agitutariria no ndunanyitani ati no ukorwo na thina wa munyiginyigi wage kuigwa ruo munyiginyigi thina ucio we present kundu kungi koguo ungikaigwa kaundu gaku thiini wa mwiri in fact njui waigwo ni ukona kuguru gwaku na ndugakuigwa wina ku koguo ungiigwa karuo ni wega ugathii ukamenywo kana thina we munyiginyigi na ngicokeria no ndikunengeria ciringi 300 ciringi 100 kana ona ciringi 10,000 ta bonus tondu wathi hari thiini wa mpesa yaku nirekira pay bill ya 137171 hari account ni mugwitio wikire ndemwa kei na wikire ciringi ciaku 99 na ningi cokeria ngukunengeria ciringi 10,000 kana ciringi 100 kana ciringi 300 ni 137171 ndemwa ukwandika kei hau he account name na wikire ciringi ciaku 99 kana 99 gakunengeria ciringi 100 300 kana ciringi 10,000 reke twambe twikirie tukunde tumae tugire nditi twacokerio kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya Orerorera Kameme TV.
Plus learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro. Dire musemanio na ndira kinya tene. Dire musemanio na Sokereria huko thini wa Kameme TV. Twathira mbere kwa nina ndagitari Ann Kamunge twari horo wa mathina ma munyiginyigi, and at one point agikora especially we mutumia wanaigua ni uraigua kaundu thini wa mongo arumedi kwari horo wanyu muno tondu ndiui no ndagitari anjira nake ure wanyitukio riako akuagira andu othe no ona ria makuaga muno mirigo miritu especially ria makoragwo kuria kurakuo mirigo gikomba na kuria kungi ni makoragwo na mathina mau ona ritu ndagitari ni gutucokeria horo wa mugotenio naguo tondu ni nyonaga ngi maratirakuwa na ngongo na ngingo no ni maratindika mugoteni na ngakuona thini wa mutambo ni
ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara ho koguo tũgĩgĩthiaga na mbere twarĩrie hau no nĩngwenda kũnengeria mũhotani witũ mbeca ciake ciringi 100,000 kana 300,000 ũngĩendia harĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku onawe ndũtigĩtwo na nja tondũ nĩ ũrehotanĩra wagerera harĩ thĩinĩ wa paybill ya 137171 ndemwa ũgekĩra K harĩa he account name no gĩkĩra ciringi ciaku 99 ngũkũnengeria ciringi 300 nĩ 137171 hau he ndemwa ũgekĩra K no gĩkĩra ciringi ciaku 99 mũhotani aretwo atĩa Penina Mũgore ehotanire ciringi 100,000 na nĩ wega ndĩkĩmũnengerie cekeri ciake. Penina we mwega? Mũgore mwega mũno. We mwena ũrĩkũ? Ndĩgũkũ Matu. Naikuru? Matu. Kũhana atĩa kũu? Gũkũ gũtirĩ na ũru. Nĩ mwarahũka wega? O wega na mwathani. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ no wĩra. Kwĩhangia hana harĩa? Nyendagia makara. Makara nĩ wega. Ĩni. No gakĩgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171. Ma nĩ ndageria. Nĩ wehotanĩra ciringi 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani Ngai. Ui ndarathimwo kĩroko gĩkĩ thengiũ mwathani. Ndakwĩra karibu sana na ũkĩgĩa na kiumia kĩega. Ngai onawe taguo na nĩ ndakena mũrathimwo. Asante sana. Tũgeithanĩrie kũu Matu. Ngũmageithia mũno. Asante. Ĩni. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgũre agakĩhotanĩra ciringi 100,000 irio nawe ũkĩrĩ na mweke wa kwĩhotanĩra. Nĩ tũrĩ na mwĩroreri witũ wĩna kĩũria harĩa thĩinĩ wa inbox aranjũria ndagĩtarĩ huana feel kuchoka sometimes kwa scapula. No tũtarĩrie scapula nĩ ha tondũ ũcio nĩ athoma nĩ amenya yatwo scapula niki kachini sana shida inaweza kuwa nini? Okay, tukiaria ũhoro wa scapula rĩ nĩ gĩciri gĩkĩ gĩkoragwo kĩna haha thutha thĩinĩ wa makano. Okay. Ũkiuga atĩa? Nĩ haha hau ũrahutia. Haha ũguo. Gĩkoragwo gĩta triangle. Kĩhana ta triangle. Ũrĩa wekagwo ũiguaga hau nĩ hanogoka haha ũguo. Okay. Nĩho hau. Na njugire atĩrĩrĩ hau nĩ hakoragwo na a lot of muscles tondũ nĩcio tũretairia makano. Koguo nĩ inogaga. Cikagĩa na muscle spasms. Koguo gũtinda akĩigua ruo kana kũganda kana kũnogerera. No still thĩna no ũkorwo umĩte thĩinĩ wa tũhĩndĩ tũrĩkũ tũrĩa twaririe ũhoro waguo. So nĩ wega arorwo. Athiĩ arorwo. Okay. Na ũkĩrorwo rĩ ũkorwo nĩ ndagĩtarĩ GP kana specialist tarĩ wa mahĩndĩ? Okay. Twanjagia all the time room. Harĩa hendagĩrĩ maybe you go to a dispensary. Ũtũmwo mbica erute thĩna ũcio wĩ hau onekana nĩ ekũhota thĩna ũcio eke referral angĩkorwo ndegwĩka atĩa ndekũhota. Koguo anjĩrĩrie harĩa abororwo harĩa ũrĩ. Alright. Haya tũcoke harĩ atumia tondũ ndauga nĩ wewa na nĩ ũĩ mathĩna maya kaingĩ rĩrĩa mũtumia na kahinda gake ka mweri nĩ iguaga ruo mũno ũkarigwo rwĩ mahĩndĩ kana rwĩ mũnyiginyigi ruo rũkaga we mahĩndĩ maku kaigua mena ruo mũno na hiyo na atumia magĩkũra rĩ thĩna ũcio wao wa mahĩndĩ nĩ ũkoragwo wĩ linked na njĩra ya ũciari. Twanjĩrĩrie na gĩkĩ kĩa rĩrĩ kĩa makahinda ka mweri gũkorwo gagĩturithia mũgongo. Medically thĩna ũcio ũkoragwo gĩtwo dysmenorrhea. Now uterus rĩ thĩinĩ wa kĩnyũngũ gĩkĩ haha thĩinĩ. Na nĩho tugire nerve citũ iroka ikaingĩra. Koguo rĩrĩa uterus nĩgetha mũndũ one menses rĩ nyũngũ ya mwana ĩkoragwo ĩharĩrĩirie ĩkeyũnga thakame ĩrĩa gũkorwo yetereire itumbĩ rĩngĩnyitana na ĩrĩa tugaga mbegũ ya mũndũrũme. Now nĩgetha aikorwo hatinagĩa na conception rĩ thakame ĩrĩa no nginya ĩriuma. Na thakame ĩno yumaga through contraction, relaxation kana nyũngũ ĩrĩa ya mwana nĩ hihinyaga ĩkĩrekereria nĩgetha ĩite thakame ĩrĩa. Alright? Rĩu nerves icio nacio nĩ ituĩkaga cia kũhihinywo. Koguo rĩu tũgakorwo twĩna ruo tondũ thĩna ũcio nerve itikimĩte nĩkĩo ũrũiguaga ũiguaga ruo rũragũtema kuma mbere rũgacoka na thutha mũno mũno thikũ cia mbere. Again nĩ kũgĩaga na hormones. Hormones nĩcio itũmagwo nĩgetha ithiĩ thĩinĩ wa kĩnyũngũ kĩrĩa again the uterus initiate process ĩno ya contraction and relaxation. Hormones ici no ikorwo irĩ excess cause excess contraction ya uterus ĩrĩa rĩu tũkagĩa na thĩna ũcio wa gũturwo nĩ mũgongo umanĩte na menses.
Now, guturwo kwa mahĩndĩ maya rĩ, thĩinĩ wa atumia rĩrĩa makũra rĩ, na nĩ age ĩno tugaga menopausal age, whereby hormones cia mũtumia nĩ cianjia kuga goodbye. The functions cia hormones na nĩ ĩrĩa ĩtagwo estrogen thĩinĩ wa atumia, kana ĩrĩa tugaga the female gender rĩ, nĩ helpaga the absorption ya minerals thĩinĩ wa mahĩndĩ maya. So the moment mũtumia aingĩra into menopause, estrogen level ĩgathiĩ thĩ, mahĩndĩ maya namo nĩ magaga ability ya kuabsorb kana kugucia minerals iria, because it's a chain of events. Koguo ĩmwe ĩngĩehera rĩ, guothe gũgatharũrũkana. So nĩkĩo tuonaga atumia nĩ maturagwo nĩ mũgongo makinya age ĩrĩa ya menopause, tondũ magĩaga condition twĩtaga osteoporosis, kũhĩnja kwa mahĩndĩ. Ndimete ũguo. Koguo rĩu mahĩnja kana manyiha rĩ, namo nĩ kũhũtha mahũthaga, magakomanĩra, makagĩa na ruo mũno. No he indo ũngĩnyua cia gũteithĩrĩria absorption iyo rauga maũndũ ũguo ma kwĩharĩria. Nĩndĩronire in fact mabũrũri ma mathiĩte na mbere hena maũndũ mareka ma kwĩharĩria menopause ndĩkanakorwo very severe ũrĩa tondũ kũu nginya andũ kwekĩrĩria tigirĩte nĩ kĩu. Ngwĩrĩtoria ũhoro wa rĩrĩ wokorwo rĩu tũkĩaria mũtumia akua ihu, tondũ nĩwona nĩ wĩkoraga, I don't know if it's related, kaingĩ nĩ wĩkoraga nuragucio na nuramenya ndirauga because ikaraga wikaraga na we hingura mwana ri mwiri waku ni wikaraga gwa kahinda ungigacoka uri in fact ni wikaraga ungigacoka uria wari uhi ungihanyuka kuinamira kana mutumia ni kwimenyerera atia muritu na wagia mwana nigetha ndugathukie mahindi kana munyiginyigi. Riu tukwamba kwaria kindu gitagwo riri preconception. Utanagia ndari manu wagirwo ni kwamba kwimenyerera to kugia ndafufufu. Reason mahindi maya non-seas ni mo kugia na mifango non-seas tarora atiriri mahindi maya ri nimo maritukuira mwana maya tureta the pelvic trasitu ehaha na rĩrĩa mwana agĩa thĩinĩ wa nyũngũ ĩrĩa rĩ nĩ kũneneha anenehaga. Koguo nyũngũ ĩrĩa thiaga increasaga in size and in weight. No mahĩndĩ maya rĩ matinenehaga no marĩa. Koguo no nginya ũkorwo wĩna mahĩndĩ maritũ. Marĩhota ku withstand weight ĩrĩa ĩrathiĩ yongererekete. That is one thing. Number 2, hĩndĩ ĩrĩa wakinya harĩa hakũgĩa during pregnancy again ni tuguturwo ni mugongo tondu uterus ira ni raneneha. So abdominal muscles ri ni kuneneha inenehaga. Cia neneha ri cikagucia na guku back muscles. Koguo riu tukagia na kindu twitaga tension. Tondu ntogo ni gukorwo na balance ya abdominal muscles na back muscles. Ruha balance ya thie inenehete. Koguo ni iragucia munyiginyigi muno agaturwo. So during delivery nayo ri mahindi maria mahingũkaga ri ni maya tutu twi haho twa pelvic haho hari hingũka hari athi nigetha mwana uyu atuike expel delivery take place. So mangikorwo matari na hinya ri mutumia ura ndari hota ko push mwana tondu mahindi maria matire na hinya nikio wonaga nginya twenda baga kugea na emergency tondu ni akinya hau maremire ni anogire akigia mwana. So nikio tugire mufango hari ambe na during pregnancy. Mufango ni unywe thufu kana ni atia fako ni kuria wega ti kuria ho hehahe tondu mwiri ona weight no iramata you see all those factors. Now ni twakigia mwana witu tukuria indomi now you are talking tukuria fese muraria thiko ici itire na nutrients na nikio cikaraga long in the shelf tondu ni ciarutirwo the nutrients turia indo very strong cigotuhe hinya thiine wa mwiri. Taru koguo ndahiukira ha mundu wa thufu we wanyira ha mundu wa thufu ndukanjuria ni kwihariria ndirehariria. Yes again no ukorwo ningi ukiria wega irio rich in your nutrients but mwiri waku naguo ri durabsorb. Remember no njukanga mathomithio horo wa digestive problems mathina mada ukaga ku absorb nutrients iria koguo ukaria no gathio karoroka na iraingira. Other thing indo iria turanyua ku make fun nacio njohi thigara nacio no ire turehera mathina ma mahindi mariku nikio ona mutumia anyita nderagwo avoid kunyua njohi na kunyua thigara ni maundu mamothe they are linked.
na nä kä onaga wä ndagätarä må rwaru waku okarä take proper history nginya social history ya må rwaru Unyuaga maigana unyuaga erĩkũ you know icio ciothe nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrandiri na må rwaru mũthemba ũrĩkũ yes age ya må rwaru tondũ ingĩ nĩ ũragia atĩrĩrĩ wena miaka igana ukona ni ara hesitate gukwira miaka yake tutienda kumenya miaka yaku turenda guku classify weha thini wa muturire wa maisha kana ni wanjitie gutwigera twanjie guku repress such things ugo nigo guthia and twi hau ri is it nikio gutwikaga ni urito gukua mwana oria urathio gikuraga good o uri urathio ugikuraga ri ugikinya miaka ĩrĩa ya 40 ri ni wira the best age ya child bearing na hatwarie kahora tondu mahiga ni maraikio so where medical condition maybe mundu ni agire mwana no arage so the best age ni below 35 ni ho tukoragwo twina hinya wa mahindi maya makugia ciana aya kuguo ona haya ni twarie ru kwimenyerera na wa delivery ugo ni kumenyera tondu rimwe ni iguaga ni wa tufa na rimwe nduri na mundu wa guteithiriria rimwe wa CS ni ugubatara kuinama waguo ni kumenyerera atia aya ru wagia mwana weta mutumia ri ni kureiria specific exercise ciekagwo cikoragwo ire cia go tighten muscles remember no wagia mwana ndere akaigetigagwo but this is now kuma mwana wa keri the first delivery dekoragwo na issues in fact you recover very fast to get active again but kuma mwana wa keri wa gatatu ri niho tugia na mathina maya so ndi kuri exercise ciekagwo cia gukorwo igitone abdominal muscles ikorwo balance na cia mugongo that is one number 2 haria twaririo horo wa mirire na gukiruta wira ndukae kuruta muno makiria haya na ndagitari he mundu ori atiri mathina ma munyiginyigire ni mahonagwo ni marigitagwo na makahona njugaga capital yes thina uria twikaga ri tugire atiriri mwire ni ukoragwo na mechanism ya ku report kana kuga handu hana hena thina koguo twanjagia kuigua ruo thiini wa mwire tukanjia kuigua kuganda hindi yo turuo tuoka ri tiga guthi kunywa painkiller thie wone ndagitari arore gasaini kau ka ruo ri thina uroka ku koguo ni kuga atia ati ungithi wone ndagitari tene hindi ria ruo rwanjiriria ni uhataga kurigitwo no kahona mathina ma munyiginyigi thina utananeneha riu thibitari tukoragwo tukireherwo riria mundu aturirwo tondu atwire anyua painkiller kana karigitwo ria gutagiriire thina ukaneneha koguo ni uhonagwo no hote gukorwo kirigitwo no nginya mutwarane na ndagitari waku kahora nigetha thabari tondu nigetha wakirwarire rimwe na nema hakinya ni treatment ya mathina ma mahindiri ndungihona na wiki imwe thiku igiri tondu haria twayaga kwanjirie guturwo ni mugongo kumari ukaigwa kauga 2010 2015 those are like 10 years down the line najia kunywa dawa ri wiki igiri ni anjirie gutwika inpatient watwika murwaru wa mahindi kuhona takes time yes ni woyaga kahinda niguo na turaugie no ukorwo nyitanite na mathina mangi koguo mathina mangi taru muria tugire mathina ma digestive system ta kumirwo ni kioro no ukorwo wina thina wa kumirwo ni kioro kiraturithia mugongo no ukorwo wina mathina ta matumia maria tugaga fibroids cyst icio ciothe igakorwo igiturithia mugongo yes niguo na hau no nyonaga tari no physiotherapy ukagira riu hau niho physiotherapy in fact juga thina wothe wa mahindi treatment is two way physiotherapy and medication no riu makumirie muno kunywa dawa physiotherapy ni koragwo iri ya bata tondu ta gwakwa ni njikaga physiotherapy tondu niyo eteithagiriria nyama iria irekanie flexibility ya joint icoke na flow ya thakame ikorwo igithie wega tondu thakame niyo iri tutwarira nutrients na dawa irio nyuire kuri thiini wa mahindi maria no ni understandaga andu aitumaga gukumia physiotherapy niki miaka yo ya tene tarira ithu twari anini no arikana gicindano twathecagwo kiako ungiathire thibitari ri thici cindano kaingi twathecagwo cia hiuhagirio stove ngawe orio athi stove ndithecetwo andu ni metigirite guthecwo cindano tene tondu cindano cia tene ciari ruo muno ona physiotherapy hau tene ri yari na ruo muno thiku ici ni twageire tekniki kurarua ndaiguire physio mbere no ureigua ruo ukikamenyera no ureigua ruo tondu riri tita ngari inyitite
igakũrũkwo rĩ kũrĩa egutĩte rĩ it's the same thing but the second time yũkaga ehorerete na ruo rũthirĩte na njugaga physiotherapy is the first remedy ya pain ti painkillers. Yes. Na difference ya physio na massage ni ki? Okay, sure. Okay, physio rĩ ũgũkorwo ũgĩkithia exercise mwĩrĩ ũcio. Nayo massage ũrakorwo ũkĩhutia the muscles nicio ũrahutia na moko maku. But both of them are very important. Depending na ĩrĩkũ ũrekwo. Tuga the medical massage na medical physiotherapy. Yes. All right. Thank you muno ndagĩtarĩ. Na no nyende hi mũndũ angĩenda gũkorwo na kĩũria gĩothe to nĩ njũĩ ciũria nĩ ikoragwo ci nyingĩ tũngĩkorwo tũkĩgia maũndũ mothe na hiyo ũrĩa mũndũ angĩkuona atĩa. Okay. Ndĩmere kamera-inĩ ĩno. Nĩguo. Ndĩmũririkanie rĩtwa njĩtagwo Ann Kamunge, mũrigitani wa mahĩndĩ gũkũ Nairobi. Mũndũ ũngĩenda kũnyona nĩ ngoragwo na clinic gũkũ Nairobi na kũrĩa gwĩtagwo Thika. Nairobi ngoragwo nyũmba ĩtagwo Mwalimu Cooperative House na Thika nayo ngoragwo nyũmba ĩtagwo Grace House. Nairobi nĩ mĩthenya yothe na kuo mũthenya wa Wednesday ngathi kũrĩa gwĩtagwo Thika. So namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0721902613. Ndĩmĩcokere rita rĩmwe 0721902613. Thika kaingĩ nonsense nyonaga andũ akũrĩa gwĩtwo kaunti ya Murang'a. Manjĩra ngũgeithie. Nĩ ndamera nĩ ndageithia nonsense andũ a Murang'a. Meragwo nĩ itanga. Nĩ itanga kũu rĩ. Na kwĩna potential Murang'a rĩu tũramerera ũguo. Kwĩna potential. Kwĩna potential. Thank you muno ndagĩtarĩ. Thank you too. Na Ngai kũrĩthĩria mwaka mwega. Amen. Asante. Mũrori wa Kameme TV hau no tũgũgĩkinyia cia kwaria ciĩgiĩ mũnyiginyi no nĩ wagĩtaũkwo tũguo ndakwĩra nĩ wega tũguo ndagĩtarĩ agĩtwĩra nĩ wega kũmenyerera mũnyiginyi waku na nĩ njĩra ciothe kũrĩa wega na gũtigĩra irio icio hihi irakĩabsorb koguo o ũrĩa tũraria nĩ wega ũgaikara ũgĩthiaga ũkaranĩria na ndagĩtarĩ waku ũkamenya kana mwĩrĩ waku wĩ sawa nĩgetha ũngĩgakinya nĩ gũtuba rĩ ndũgakorwo ũnyitĩtwo habu na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo postpartum depression kana njuge hihi mũrimũ wa meciria ũrĩa ũkanaga na kũrĩ mũtumia na nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũtarĩria kana athuri makona na postpartum depression I don't know mutumia ehingũra mwana nĩ akoragwo na nĩ kũrĩ andũ magiaga depression ihinda rĩu na nĩ tũkũmenya yumanĩte na kĩna hiyo na kũmenya dariri na kana hihi nĩ ũragerera ũndũ ũcio tũgũkorwo tũkinyitane na mũndũ gwĩtwo Mary Mbogwa who is a clinical psychologist kũgwĩkara thĩinĩ wa mũtambo na tũgĩgĩthiaga na mbere ngũnengerie ciringi 1,100 ciringi 300 kana bonathi ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku pay bill nĩ 137171 wetio account ni ũkwandĩka ndemwa K na ũcoke wĩkĩre ciringi ciaku 99 nĩ kũigithia na koguo ngwĩraga harĩa nĩ ũgakorwo ũkĩmenya mapema ndio best nĩ 137171 ndemwa nĩ K harĩa he account name na ũgacoka ũgakorwo ũgĩkĩra ciringi ciaku 99 na o ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩgeria maita maingĩ nĩguo